Thank you. Nĩ magana ma mbeũ njĩthĩ na atumia magomanĩte nja ya wabici cia NGCDF Limuru kuria maramũkĩra indo itiganĩte itemi-inĩ rĩa kwarahũra na kũhũra njeki biacara ciao nini. Mũbango ũcio ũgĩkenererwo nĩ aingĩ gũkũ arĩa marĩtie na ceceni ĩno magĩtarĩria ũguni mũnene kumana na ikinya rĩu. Ndateithĩka niĩ mwenyewe na macini ĩno ndĩ nayo tondũ na nĩndĩrenja nayo, nĩmũrona nĩndĩrenja nayo na ndiuma nayo, koguo nĩndĩrakena mũno tondũ wondũ ũcio ũrathiĩ na mbere tondũ nĩtũrateithĩka ithuĩ andũ akũrũ, andũ anyinyi na andũ arĩa matarĩ na hinya nĩ marateithĩka. Mbeũ njĩthĩ makĩendekithia mũbango ũcio gũtwarithio na mbere ona makĩria nĩguo gũkinyĩra aingĩ na gũcenjia mĩtũrĩre yao thutha wa kũgĩa na ũhoti wa kwĩyandĩka. Ici thubana nĩ cigũtũteithia hanene mũno tondũ nĩcio tũhũthagĩra mostly mũno kũhingũra mota ici. Nĩ njĩra ĩmwe ya gũtũma tũhane ta twahũrwo njeki tondũ nĩ upgrade, nĩ atũ upgrade na spana iria tũhũthagĩra. No na kũrĩ ũguo nĩ matarĩirie mĩhĩnga mĩnene ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhotomia kũgacĩra kwa biacara ciao na kũhoya thirikari ya bũrũri na ĩrĩa ya kaunti kũnyitanĩra nĩguo kũmahe rĩera rĩega rĩa biacara. County government itũ ĩikũrũkĩrie license cia kũruta wĩra nĩgetha tũhote kũruta wĩra ũyũ witũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. At least tũgakĩona kĩndũ kĩnini, mũndũ akĩhonokeria kĩndũ kĩnini mũhuko-inĩ. Arĩa magunĩkĩte itĩna-inĩ rĩa mbere nĩ andũ a kwenja, athondeki a njuĩrĩ na makanika, ta ũrĩa mũmbunge wa Limuru John Kiragu ũrĩa nĩwe mwambĩrĩria wa mũbango ũcio aratarĩria. Nĩ tũkoretwo na kahinda ga gũthiĩ kũrĩa matũũra-inĩ kũria andũ makundi, we thĩna waku nĩkĩ na thĩna wanyu nĩkĩ nĩguo tũhote kũmũteithia. Ũgakora makanika arakwĩra niĩ korwo no nyone thubana size fulani niĩ no hote kũhingũra ngari ĩrĩa itarahota kũhingũra, na nĩcio tũgĩte kũheana. Kũringana na Kiragu, akinyĩrĩirie atĩ harĩ bata andũ makĩria arĩa marĩ na biacara nini gũteithĩrĩrio nĩ thirikari nĩguo biacara ciao kũgacĩra makĩria. Gũkũ akĩũria thirikari ya kaunti ya Kiambu kũrora kerĩ thogora wa igũrũ wa marĩhi ma marũa ma wĩra guothe Kiambu. Ũngĩkorwo gĩkundi kĩrauga niĩ ndĩrenda thubana rĩ, no ũnengere mũndũ ũcio mbeca akagũre thubana kana ũmũgũrĩre ũmũrehe, no rĩrĩa twagũra ciĩ nyingĩ rĩ, ona bei yacio nĩ tũkũhota kũgũra ci na raithi. No ningĩ kĩrĩa kĩna bata nĩ kwamba kũmenya andũ gĩkundi fulani kĩrenda kĩ. Ũndũ ũyũ ũkĩte ciumia igĩrĩ tu thutha wa atongoria a Kenya Kwanza gũtabania mũcango mũnene wa gwetha mbeca cia kwarahũra biacara nini ũrĩa ũrakũrĩkana ta Economic Empowerment Program, kũrĩa mirioni 8 ciahũthirwo. Ĩndĩ Kiragu ndatheretie mũigana wa mbeca iria mahũthĩrĩte na mũbango ũyũ. Mbeca icio ciarĩ cia gũteithia ikundi, na ũmũthĩ tuma na ikundi cia makanika, andũ a saruni, andũ a kwenja na njuĩrĩ, na andũ acio othe nĩ twamahe indo nĩguo mahote kũruta wĩra wao wega. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Njau ya Kĩnuthia.